Mieri kenda thutha wa virus ya murimu wa COVID-19 gututhuka bururi-ini na gucoka gutamba matura-ini mothe, Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe augite mweri uyu wa 11 niguo uroneka kugumirwo makiria. Following the second wave of this deadly coronavirus disease, this has been the darkest month since March, when the pandemic struck. Aria maraciheana wega ni arigitani aria ona makiheanaga motungata na wendo na ucamba muingi. Murimu uyu ndumaiguiriire tha, arigiti makiria ma 2,000 makirwara, guku makiria ma 30 magikua kumana na murimu uyu wa COVID-19. Guku ni kwa Joseph Jihia uria ni mutungati wa arwaru ruhonge-ini rwa maitho thibitari-ini wa Nakuru level 5. Mweri muthiru wari kiroto kia maheni hariwe thutha wa kunyitikana na murimu uyu ari wira-ini na kwanjiriria kurigitwo orio. Aratariria kigiriko kinene ni kuona family yake iria iri na mwana wa mwaka umwe na nuthu iri ugwati-ini wa murimu uyu. Ni ndeciragia ni homa ya kawaida, ona gutuika homa iyo ni yukire na hinya muno gukororaga, kuruta makorora, ukaiguaga heho, mwiri ukahiuha, guturwo ni mutwe, na ndieciragia ati no ikorwo i corona, tondu o mundu oi murimu ni wene nginya riria ukamukora. Riria murimu ukaingira kwanyu kana urware hindi niguo tu wa murimu ne waku. Kwa ihinda ria thikũ 6 iria akomire thibitari, Jihia arauga arigitagwo ndariri ngũrani na kuma hau akirekererio akahonere mucii. Jihia arauga maria acemanirie namo ndangienda onao anyitwo ni maruru ma murimu ta uyu. Relatives aria mokite kuona arwaru ao makirugama makirigwo tondu niki kirathi na mbere, tondu mundu uyu aroka afuatitwo ni nyamu igisprayaga haria hothe akinya, haria hothe arathi, and I really felt it. no kuonekane ati it's the right thing to do. No ni ndaiguire ndi thi muno tondu riu andu othe marandora ngioka ngari-ini yakwa makikaginya ngari-ini riu nayo marenda go spray na kila kindu, which is okay. I did dionire ucio tari undu no iyo niyo yari stigma. Nake Stephen Kivuku uria ni ndagitari wa thibitari wa mundu kiumbe arauga mweri wa 7 na wa 8 mwaka uyu nicio ciari ndito makiria kuona thutha wake kuigua ndariri cia murimu uyu. Mutumia wake ni agire na murimu uyu wa COVID-19 kuria akomire thibitari na agiikara macini-ini kwa ihinda ria thikũ 6 atigite mwana wa kuonga mucii. Nawe ndikuga ni ari na munyakatanie tondu we ni akirwarire makiria nginya hagikinya handu twamutwarire thibitari niguo hote kurigitwo thibitari, aheo oxygen ria kinyete handu na ni aremagwo kuhihia wega, no ni arigitirwo wega na agicoka akihona. Maya nimo matumite honge cia aruti a wira rungu rwa ugima wa mwiri makorwo makirarama kurumirira wagi wa urigiti kurio makiria ndwari-ini ya COVID-19. No county ya Nakuru ni igite itanda 64 thibitari-ini wa Annex kuria arigitani manyitwo ni murimu uyu maritangikagirwo matakuriha ona ki. Kuguo ngugiciria no ndwari turageria kwenderea kumimenya tondu angikorwo itho wa mwana na nyina wa mwana uronga no marware na mwana ndakarware, ni gukwira ti ndwari tungiuga ni tumimenyete wega piu. Na kuona aya mari muhari-ini wa mbere hari gutungatira a Kenya ni mekorete magicama rucamio rwa murimu uyu, riu marahoya a Kenya kwaga kuoya mawatho ma kuhurana na murimu uyu na itheru, amu murimu uyu nduracagura kanini kana kanene. Handu-ini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.